Igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki kanitha-inĩ wa St Mathias Ngĩrĩambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, mũnini wa gavana Gĩthandũ Wachira hamwe na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ moire kamweke gaka gũkũmithia njohi citarĩ njĩtĩkĩrie na gĩkĩro kĩnene. Tukanyitana na county commissioners, tukanyitana na anene a borithi, tukanyitana na MCA na atongoria a kanitha makanitha-inĩ nĩguo tũhote kũnina ũhoro ũyũ wa njohi. Mwandĩki mũkaru Muthoni augĩte njohi cia ibango nĩ cithũkĩtie mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ njĩthĩ, akĩongerera na kuga njohi ici nĩ icũngĩrĩirie mathĩna ma mĩrimũ ya meciria gatagatĩ ka anake na airĩtu arĩa maingĩrĩire njohi ici na gĩkĩro kĩa igũrũ. Atĩ nĩ tũnyitanĩre kama mũsingi nĩguo tũhote kũhũra ndeto ino cia njohi. Nĩathire na mbere na kuga nĩekĩtie rĩtana kũrĩ atongoria hamwe na mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhũrana na kũhikia njohi cia ibango, ndawa cia kũrebia iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Nginya twĩkinyanĩrĩrie nĩguo ona tũtikagĩe na maũndũ maingĩ mũno ma mental health issues thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere. Kirinyaga nĩ namba ĩmwe. Na nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ arĩa morire njohi-inĩ, MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki augĩte nĩ marathundũra mawatho ma kũhũrana na njohi ngananie thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ. Kĩo turenda kũimiza nĩ tũkũthiĩ mbunge ya Kirinyaga tũbĩtũkie mawatho marũmu nĩgetha tũgerie kũhũrana na njohi cia ibango, na nĩ tũranyitanĩra wega na gavana na thirikari nene nĩgetha tuone na administration nĩgetha tuone maũndũ acio ma njohi nĩ twamanina gũkũ tondũ nĩ matũmĩte anake maitũ maremwo nĩ mawĩra. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana Gĩthandũ Wachira augĩte ta thirikari ya kaunti ĩrarugũria tabarĩra cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi na oho kwambĩrĩria mbĩtĩka cia mĩbira ya magũrũ iria irathiĩ na mbere wadi-inĩ ciothe 20. No gavana nĩacerĩtie njĩra nyingĩ cia kũmarĩria na makĩria maũndũ ma mĩthako. Mwamenya nĩ ona iharo twĩnacio nyingĩ kaingĩ no kasa mwenga kũria mwe wa mateithanie nake nĩguo mbeũ njĩthĩ ihote gwĩka gũthiĩ mathako-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Rakoni Maina wa Mũcere. Thengio mũno mwandĩkĩte timu ũcio wa Maina nĩ tondũ wa riboti ya kaunti ya Kirinyaga.